Timu ya Kabras ĩna ngari ithatũ mũthemba wa Porsche 91 nĩyo yambĩrĩirie macindano kũrĩa ĩtongoretio nĩ Baldev Chaga mena Ravi Soni. Kwĩna atwarithia 24 a ngari icio cia mahenya thĩinĩ wa macindano macio ma gatatũ kuma rĩrĩa mambĩrĩirie na megũkorwo magĩcindanwo thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio kũrĩa megũtwarithia ngari ciao makĩria ma kilomita 1500. Macindano maya makorithirio nĩ ngavana Ndiritu Mũrĩithi na amwe a matereba a ngari ici cia classic nĩ hamwe na ndereba wĩ ngumo mũno Ian Duncan, Geoff Bell hamwe na Carl Tundo. We are working to see how we can attract the World Rally Championships in this county. And of course, it's an amazing event for tourism, for travel, and for the image of Laikipia. Macindano maya ma classic nĩ ma ngari iria ciathondekirwo mbere ya mwaka wa 1985 kũrĩa kwĩna ngari mũthemba wa Porsche, Datsun ona Volkswagen. Ndiye huyu Ian Duncan. Atwarithia aya maumĩte South Africa, Oman, Belgium, Tanzania na gũkũ Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.